gĩthurano nĩ gekirwo na nyambe njuge gũtirĩ gĩthurano kĩairwo. Ũrĩa nyonaga akĩo nĩ makiuga gĩthurano kĩairwo gĩthurano nĩ ithuĩ tũngĩaire kana nĩ kũiywo tũngĩairwo. That is the first question twambĩrĩrie. Ithuĩ na nĩ ithuĩ twakiuga twĩ thirikari rĩ, nĩ ithuĩ tũngĩaire kana nĩ kũiywo tũngĩairwo. Koguo mũndũ wa Jubilee kana wa Azimio rauga gĩthurano nĩ kĩairwo, nĩ wega gwĩtĩkĩra nĩ twahotirwo na tuge ta mũnene witũ nĩ etĩkĩrire na nĩ twamũthaithire mũno. Tuona ũrĩa gwathiĩ nĩ twerire baba nĩgetha bũrũri ũkorwo wĩ hamwe. Rĩu gũtiagĩire andũ a mũthotho a kũmũtwara ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na atĩ gũkorwo na andũ maraikanĩria mahiga. Nĩ twamwĩrire na mathabu tũkĩmwĩra na ithuĩ ona ta nyũmba ya mũmbi thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya nĩ tũramũhete 1.3 million votes. Icio nĩ kura nyingĩ mũno. Icio nĩ icio iratũmire bũrũri wage mbara. Tondũ rĩu twĩ kũrĩa Nairobi rĩ, okorwo nĩ Mũjaruo na andũ arĩa angĩ matingĩhũra Gĩkũyũ, tondũ Gĩkũyũ nakĩo nĩ kĩramahete kura. Nake kũrĩa Rift Valley na kũrĩa kũngĩ rĩ, Gĩkũyũ kĩrĩa kĩngĩ gĩkahe mũndũ ũgwĩtwo Ruta kura. Koguo niĩ nguga nĩ kũragĩire na thayũ na tuge no kwega, tondũ andũ magwa thĩinĩ wa gĩthurano andũ mathiaga ũmwe ahote na ũrĩa ũngĩ ahotwo. Na njokerio na baba ngatho tondũ for the first time we nĩ arutire message ya kuga nĩ etĩkĩra ũrĩa igoti rĩauga. Ĩyo nĩ hatua ĩratũmire bũrũri ũthiĩ na mbere, na kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ tarathiĩ kũruta wĩra wake na bũrũri witũ ũgathiĩ na njĩra njega. Rĩu nĩ arĩa marathurirwo elect President William Ruto acokanĩrĩrie bũrũri, arehe bũrũri hamwe, arehe andũ othe hamwe, tondũ nĩ akuona onake barabara arĩ o hakuhĩ na kura imũkuhĩrĩirie. Maratiganie na ta 200 harĩ 7 na 6.9. Koguo rĩu bũrũri ũkwenda ũrehwo hamwe, andũ makoreo marĩ ũmwe, tũrathiaga gĩthurano gũthurwo mũndũ ũmwe, ũcio nĩwe ũrathurirwo. Twĩtĩkĩre twĩre president witũ, tumwĩre president tafadhali bũrũri nĩ ũratuire tũrĩ na mũndũ ũmwe, rĩu mũthure aheo gĩtĩo nĩ mũndũ wothe, we thiĩ ũhurũke.